Nĩngarathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo. Nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme, Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Sadiraka na Misheki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona, agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithe agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Habili athecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo, Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake, mũirĩtu, ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake. Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya 12 thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Andũ arĩa Ngai ate Ene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twacererwo o ndagĩka 25 na nĩndĩretĩkia maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo na wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Nĩ njũĩ wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai na nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai wikendi ĩyo ĩrĩkĩtie kũhĩtũka. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega wa mwambĩrĩrio, nĩ mũthenya mwega wa Jumatatũ, ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũkorwo tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho nĩ gũtwĩhokera kiumia kĩngĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ Ngai mũtũra muoyo. Twĩhokete na twĩrĩgĩrĩire Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ njũĩ wikendi yaku ĩrarĩ njega na nĩ njũĩ nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Ona we ũgereire maũndũ-inĩ maritũ wikendi ĩyo, iganwo nĩ wega wa Ngai. Reke tũkũngũiye Jehova tũkenete nĩ tondũ ũtugi wa Ngai witũ nĩ wa gũtũũra tene na tene. Thayũ na hinya wa Ngai witũ ũrogĩa meciria-inĩ maku, ona ũrogĩa ngoro-inĩ yaku, na ũrotũũra wĩ mwĩhokeku tene na tene, ũtũũre wetereire Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mwena-inĩ wa Facebook, na twĩ thĩinĩ wa mwena-inĩ wa YouTube. Theophilus TV ndĩcokereirie no gũkiuga gũtuke nĩ tũgũkorwo na riboti ciothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kũrĩ na maũndũ tũrathondekaga na mothe nĩ njũĩ marĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda tũingĩre ihoya-inĩ na nĩ ngwenda tũingĩre ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, ona wĩ mwana mũnyinyi, tũkũngũiye rĩtwa rĩa Ngai witũ, tũrahe rĩtwa rĩa Ngai witũ, nĩ tondũ Jehova atũraga muoyo. Mahinda nĩ mega ma kwambararia Ngai ũyũ watũthurire, Ngai ũyũ ũtwamũrĩte, Ngai ũyũ ũtũtheretie, Ngai ũyũ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, tũmũkũngũiye na tũrahe na tuge ũnene wake nĩ wa gũtũra tene na tene. Humbũria na niĩ nĩ tondũ tũrĩacerere hanini thĩinĩ wa Thaburi 95 oro hau kwambĩrĩria kamũraini ka mbere. Mwathani arogocwo. Nĩ mwĩtano mũnene gĩtũngano-inĩ, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Arahũra mũndũ ũcio mũriganĩtie, ũmwĩre nĩ mathaa ma mahoya, na nĩ mathaa ma kwarĩria Ngai ũrĩa watũmbire na Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra. Kwaya gũkorwo wiki ĩyo ĩrathirire ndĩnathira ũrĩa ũrendaga, na ndũnamũkĩra kĩrĩa ũrendaga kwamũkĩra. Hihi ndũnona kĩrĩa ũrethaga. Ndũgakue ngoro mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ihinda nĩ rĩega rĩa tũthathaiye Ngai, tũmũcokerie ngatho, tondũ nĩ ũramũkĩrire muoyo wa gũtũra wĩ muoyo. Wiki ĩyo maũndũ macio ũrendaga matanoka moko-inĩ maku, cokeria Ngai ngatho, tondũ gĩkuũ gĩtinoka moko-inĩ maku, tondũ mũrimũ ndũnoka moko-inĩ maku, tondũ kũingatwo nyũmba gũtinoka moko-inĩ maku, kũhingĩrwo nyũmba nĩ landlord gũtinoka moko-inĩ maku. No deal ciaku, no maũndũ maku, no mĩkĩre yaku ya maũndũ matanoka ũrĩa ũngĩrerirĩirie. Kwaya gũkorwo hihi nĩ kũrĩ na maũndũ ũretagĩrĩra manene na nĩma matinahinga, tiga kũigua ũrĩtwo nĩ hinya, tiga kũigua ũrĩtwo nĩ thayũ. Nĩ kiumia kĩngĩ na kĩna Ngai mũnene, kĩna mwĩhoko mũnene. Ũguo nĩkĩo tũracokeria Ngai witũ ngatho na tũkamwambararia mũno na tũkamũnenehia mũno maũndũ-inĩ mothe. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo kiumia-inĩ gĩkĩ na mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru. Arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa othe tũrĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, o harĩa ũranyamũkĩra ũrĩ, wega wa Ngai witũ nĩ ũkũigane, kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtongorie, thayũ na hinya wa Ngai nĩ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki arothamakĩra meciria maku, ona aroetĩkĩra gũthamakĩra ngoro yaku, aroetĩkĩra gũtwarana hamwe nawe kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jesu ũrĩa waramagia mĩhaka arokũririkana, arogũcenjeria mũtũrĩre na ũrũiganwo nĩ wega wa Ngai. Naguo ũhonokio wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, na ũkorwo ũmenyereirwo nĩ kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo gĩkorwo gĩgũtongoretie, tondũ ũngĩtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, mbara na nditi na mathĩna nĩ itoragio nĩ ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Mwathani witũ arogocwo mũno. Wĩ mũtumia, wĩ mũthuri, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu na wĩ mwana mũnyinyi, nĩ njũĩ kwĩ maũndũ ũtanona kiumia kĩu kĩrarĩkirie gũthira, no o ũguo ũtanona, ĩtĩkĩra kwĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Kwaya gũkorwo nĩ mbeca ũretereire handũ irafail, kwaya gũkorwo nĩ kĩndũ ũrendaga kwendia ndũnendia, kwaya gũkorwo nĩ kĩndũ ũrendaga kũgũra ndũnagũra, kwaya gũkorwo nĩ handũ ũrendaga gũthiĩ ndũnathiĩ tondũ ũrakĩrĩ na fare, kana hihi ona maũndũ marakĩingĩha, to ũtoranĩirio nĩ Ngai, na maũndũ macio mothe ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Ũguo wĩna ihinda rĩa kwambararia Ngai witũ na rĩa kũnenehia mũthamaki wa thamaki. Tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Ngai, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheri na gĩa ũtheru. Ririkana tũrĩ andũ Mwathani, watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ngoro ĩno yakwa, ririkana meciria makwa, ririkana ndĩ mũndũ. Ngai hotanĩra njĩra-inĩ ciakwa ciothe, mũthamaki wa thamaki, we hotanĩra, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Na ũkĩhotanĩra, hotanĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus, ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Hotanĩra arĩa tũraruta wĩra nao, nĩ tondũ nĩ tha na ũtugi waku Ngai. Mũthamaki wa thamaki, aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũrĩ nao mĩtambo-inĩ ĩno Mwathani, Ngai witũ maririkane na ũmahotanĩre, Ngai witũ maiguĩrĩre tha na ũmarũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndamatigithũkania na ũgo na ũragũri, ndamatigithũkania na ũhoi wa Caitani, ndamatigithũkania na, kũ, na kũinamĩrĩra mĩhianano othe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twehitha guoko-inĩ gwaku we mũthamaki wa thamaki, tũĩ thayũ nĩ waku, tũĩ hinya nĩ waku, na tũĩ ũtorania nĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu o na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ, twakwambararia mũno na twagũtĩa na twagũkumia, na twetĩkia hinya waku ũrĩ igũrũ ritũ Mwathani. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wiki ĩyo ĩrathirire. Ngai we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, thamakĩra ngoro citũ, na wiki ĩno ũtũthamakĩre mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ gĩkeno gitũ, ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ ũhotani witũ. Nĩ thengio Mwathani, tondũ mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa tũrategeirwo wikendi ĩyo, mĩtano nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩretanĩtwo nĩgetha angĩ aitũ tũkaninwo tũhuke tũthire, no nĩ tondũ wa ũnene waku ũratũthara na ũratũtigithũkania na maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, ũratũtigithũkania na magongona marĩa matararĩ maitũ. Jehova ũratũthara na ũratũhanda wega kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ thengio nĩ hitho iria ũguũragia kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu kĩgongona gĩtheru. Wikendi ĩyo kũrĩ maruga maingĩ maraharĩrĩirio, kũrĩ magongona maingĩ maraharĩrĩirio, kũrĩ ũru mũingĩ mũno ũraharĩrĩirio nĩ tondũ wa kũrũa na our destiny. No we tondũ wĩ Ngai, tondũ wĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ ũratũthamakĩire. Ũratũtigithũkania na maruga macio, ũratũtigithũkania na magongona macio, ũratũtigithũkania na ũru wothe wa Caitani, ũratuohithania na wega wa matu-inĩ, na ũratũrũĩrĩra mbara nginya ona kũndũ tũrerigĩtwo, nginya ona kũndũ tũtaramenyaga, ũratũrũĩrĩire mbara tũtoĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, tondũ wiki ĩyo ĩrathirire, Caitani angĩrendire tũkorwo twĩ kaburi-inĩ, Caitani angĩrendire tũkorwo twĩ mocarĩ, angĩrendire tũkorwo twĩ mathibitarĩ-inĩ, no we Ngai ũratũiguĩrĩra tha, we Ngai ũratũhe kanya na kamweke, ũratwĩhokera gũkorwo tũrĩ muoyo. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo mũno, nĩ tondũ we nĩwe ũratwĩhokeire gũkorwo tũrĩ muoyo, we nĩwe ũratwĩhokeire gũkorwo tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai ũhotani witũ, wĩ Ngai gĩkeno gitũ. Nĩ twakwambararia mũno, we mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũratoririe thĩ ĩno na gũita thakame mũtharaba-inĩ, ũrarutire igongona rĩmwe rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, ũrathahũra tĩri ũyũ, ũrathahũra thĩ ĩno, ũratũthambia na ũratũtheria na thakame ĩrĩa ũraitire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũrũ wa Ngai, we ũnyararĩtwo gũkũ thĩ, we nĩwe mũthamaki wa thamaki, we ũnyararĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, ithuĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, nĩwe tũgũtũra tugĩte wĩ mũtheru na tũtikũgathĩrĩria mĩhianano, nĩ kũmĩananga tũkũmĩananga, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ, na hinya wa gũtorania ũrogĩa hamwe na ithuĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thayũ na gĩkeno cia wa Ngai reke ũkorwo ũrĩ thĩinĩ witũ. Mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ na mwana ũyũ, Jesu mũririkane na ũmũtoranĩrie. We nĩwe Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we nĩwe ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, na we nĩwe ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We nĩwe ũthamakagĩra thĩ ĩno, kwĩ nduma na kwĩ riũa, nĩwe ũmĩthamakagĩra. Kũrĩ ũtheri nĩwe ũmĩthamakagĩra, kwĩ mbura kwĩ riũa nĩwe ũmĩthamakagĩra. Ũguo wĩ Ngai, nĩ ndakũnenehia mũno, Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hinya waku. Ũtorania waku ũrũonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthuri ũyũ ũrwarĩte wĩ gĩtanda-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndĩrarĩria mwĩrĩ ũcio waku, ngarutũrũra mũrimũ ũcio wĩ thĩinĩ waku, ũcio ũragiria wĩgarũre, ũcio ũragiria ũrĩe na ũnyue, ruo rũu wĩ naruo nĩ ndarũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We mũtumia wĩ gĩtanda-inĩ, we ũrathikĩrĩria na ũranjigua, ndaria kũhona igũrũ rĩaku, ndatheria mwĩrĩ ũyũ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na wakorwo nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio, wamũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We mwanake mũirĩtu na mwana mũnyinyi, we ũkomete gĩtanda-inĩ nĩ tondũ wa ndwari, ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ndacokereria mĩĩrĩ ĩno yanyu hinya, ndamĩcokeria hinya wa gũtungata Ngai wa igũrũ, ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya ndaimono, ndamũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya Caitani, maroho mothe mũhũrĩtwo namo motumumu, maroho mothe mũhũrĩtwo namo ma wonje, ndamacokia kusimu, kũrĩa moimĩte kũrĩ ithe wao mũcukani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Inyuĩ mũhũrĩtwo na roho wa ũgũrũki, mũtũraga mũrũraga mabarabara-inĩ, mũtũraga mũrũraga mathoko-inĩ, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ndarĩria andũ aya na thakame ya Jesu Kristo, ndomohora cioho ici, ndamacokia mĩciĩ kũrĩ andũ ao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamuohora rũcinĩ rũrũ na ndoiga mũrĩohore nĩ thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Ũrĩa wohoranaga nĩ Jesu Kristo, na nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ, arakua mĩrimũ itũ yothe. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na hinya waku, nĩ tondũ wa ũtorania waku, andũ aya nĩ ndamohora, ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa gũtorania ũkuma kũrĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩwe ũhingũraga andũ maitho, nĩwe ũhonagia atumia arĩa arwaru, athuri arĩa arwaru, anake arĩa arwaru, airĩtu arĩa arwaru ona ciana iria ndwaru. Ũyũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahonanagia, ne gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, akĩrĩra maithori nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa, agĩthaitha Ithe Ngai ndakae gũcoka, ndakae gũka, we ũtagarũrũkĩte na ũtetĩkĩtie Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa thĩ ĩno nĩ wonekanĩte, hinya wa thĩ ĩno nĩ wonekanĩte, hinya wa igũrũ nĩ ũtigĩtie kuoneka, na nĩguo werekeire gũka igũrũ rĩaku, nĩgetha ũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake na Ngai ũrĩa tũrahunjia kĩroko gĩkĩ. Rũcinĩ rũrũ ũroiganwo nĩ wega wa Ngai, rũcinĩ rũrũ ũroiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ũrotoranĩrio nĩ Ngai. Theria meciria maku na thakame ya Jesu Kristo, theria ngoro ĩyo yaku na thakame ya Jesu Kristo, mwĩrĩ ũcio waku ndaũtheria na ndawamũra na thakame ya Jesu Kristo, na ndetĩkia ndũkũigua ruo rĩngĩ. Ndakuohora mĩnyororo yothe ya Caitani, ndakuohora mĩnyororo yothe ya ndaimono, ndakuohora mahinya-inĩ mothe mogo na ũragũri, na magongona-inĩ mothe mohoi wa mĩhianano, ndakuohora rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩna gĩkeno Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira, nĩ tondũ wa gũtũhe kiumia kĩngĩ kĩerũ. Hinya wa gũtorania kiumia gĩkĩ ũkuma guoko-inĩ gwaku, hinya wa kũhonania kiumia gĩkĩ ũkuma guoko-inĩ gwaku, hinya wa kuohorana kiumia gĩkĩ wĩ guoko-inĩ gwaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndarĩria ngoro ici cinamĩte, ndacithaithanĩrĩra na kũrĩ we, ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũmahonia, wĩtĩkĩre kũinamũra ngoro ici, wĩtĩkĩre gũtigithũkania mĩĩrĩ ĩno na maruo marĩa ĩgereirio thĩinĩ wamo nĩ ndaimono, ndwari na mĩrimũ. Gũtiramakania kũrĩa ciumĩte, ona gũtiramakania kana nĩ cia ihumo citũ, gũtiramakania kana nĩ mĩrimũ ya ndĩra citũ. Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ ritũ, hinya wa thakame ya Jesu Kristo nĩ ũkuohorete rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu we thamakĩra athuri aya, thamakĩra atumia aya, thamakĩra anake aya na airĩtu na ciana nyinyi. Na niĩ ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndĩ hamwe na mũtumia wakwa Rachel Wangari, ona ciana citũ na arĩa tũraruta wĩra nao. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ gũtũtigithũkania na ũru wothe ũrĩa ũraharĩrĩirio wikendi ĩyo. Nĩ thengio nĩ gũtũtegũrĩra mĩtego yothe ya Caitani. Nĩ kũrĩ andũ marendaga kũraga cioneki citũ itigakinyanĩre, no Ngai nĩ thengio tondũ nĩ ũguũragia na ũkahithũria. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thayũ na gĩkeno nĩ ciaku Ngai. We mũthuri ũyũ arahũka wĩtware, we mũtumia ũyũ arahũka wĩtware, mwanake mũirĩtu arahũkai mwĩtware, ciana nyinyi ikarai mwĩiguĩte na mũkĩre mume itanda-inĩ mwĩtware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũrimũ ũcio ũraikĩirio wa gũkua ndwĩkua, mũrimũ ũcio ũraikĩirio wa nĩgetha wonje ndũkuonja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki, ũyũ ũhingũraga andũ maitho, ũyũ ũtaiguaga thĩna kũingĩra kaburi-inĩ, ona arĩa makuĩte akameta rĩtwa na magetĩka. Nĩwe tũkũrũmĩrĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu ũiyũirwo nĩ tha, Jesu wĩna ũtugi mũnene igũrũ rĩaku, Jesu wĩna ũhonokio mũnene igũrũ rĩaku. Ũromwĩhoka mũno na ũromwĩtĩkia mũno, ũromumbũra gũkũ thĩ na uge Jesu nĩ mwathani, ũtegwĩtigĩra arĩa mũciaranĩirwo nao, ũtegwĩtigĩra andũ a rika rĩaku. Arahũka umbũra na uge Jesu nĩ mwathani. Twehitha guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona gĩtheru, twehitha moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki. Tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ mothe, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, tũgĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV ndagĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thakame ĩihũire kĩgongona-inĩ gĩkĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrĩa ũgũthambio nĩyo nĩ egũthera, ũrĩa ũgwĩtĩkia kiugo kĩa Ngai nĩ ekũhonoka, ũrĩa ũkumbũra mehia make nĩ ekuoherwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũgetĩkia ũhotani nĩ wa Ngai witũ, tũgetĩkia hinya nĩ wa Ngai witũ, tũgetĩkia ũtorania nĩ wa Ngai witũ, tũgetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ gũtũthikĩrĩria, nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ gũtũigua. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndamathĩrĩria kĩrathimo na wega na ũtugi waku itwarane hamwe nao. Na ndetĩkia aya ndamaigĩrĩra moko maya makwa, ngĩtĩkia nĩ mahonio, ngĩtĩkia nĩ mohorwo, ngĩtĩkia nĩ matigithũkanio na cioho ciothe cia ndaimono, ngĩtĩkia nĩ matigithũkanio na ũhoi wothe wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania ũrogĩa igũrũ rĩaku, hinya mwerũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, thayũ na gĩkeno kĩrogĩa igũrũ rĩaku. Ũrotongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ũrorĩithio nĩ kiugo kĩa Ngai, wega wa Ngai ũrokorwo igũrũ rĩaku. Umbũra na uge Jesu nĩ mwathani, na uge nĩ ũhonete rũcinĩ rũrũ, uge wĩ muohore rũcinĩ rũrũ, uge wĩ mũrathime rũcinĩ rũrũ, na uge nĩ ũgũtwarana na Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩ ũrĩ uge amen, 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 na uge ndĩ muohore na ndĩ mũrathime. Thank you Lord. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega, aiyaĩ nĩ wega, nĩ wega. wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Mĩrimũ na ndwari ciana ngora, ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ, ngĩgwĩta Raba nawe ũkĩhonia. Raba nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiai nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ng'aragu na nyota ciananeneha, ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ngĩmenya we tirĩ mũheani, tirĩ we. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiai nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiai nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria, bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na mũgĩe na thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na wega wa Ngai witũ ũkũiyũrĩrĩre, na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Riri na gĩkeno nĩ cia Ngai, Ngai arokũhumba cio, na Ngai akũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe ũgũkorwo ũgĩthiĩ. Ngai tũhe gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa guothe tũgũkorwo tũgĩthiĩ, na kũrĩa guothe tũharĩrĩirie gũthiĩ kiumia gĩkĩ, Ngai tũhe gwĩtĩkĩrĩka. Thĩinĩ wa Thaburi 95, maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũkani tũkũngũiye Jehova tũkenete, tũkĩanĩrĩre ndũmba itũ ya ihiga, yo nyene ũhonokio witũ. Ũkani tũkũngũiye Jehova tũkenete, tũkĩanĩrĩre ndũmba itũ ya ihiga, yo nyene ũhonokio witũ. Ndũmba ĩno itũ ya ihiga, Jesu Kristo nĩyo nyene ũhonokio witũ. We nĩwe mwene ũhonokio witũ, tondũ nĩwe ũtũkũrĩte, agatũruta gĩko-inĩ, agatũruta mathĩna-inĩ, agatuohora mĩnyororo-inĩ ya Caitani. Ĩno ndũmba itũ ya ihiga nĩyo ĩtũhonoketie, nĩyo ũhonokio witũ, nĩyo thayũ witũ, nĩyo gĩkeno gitũ. Na rĩu ihinda nĩ ikinyu tũkũngũiye Jehova tũkenete, twanĩrĩre Jehova tuge nĩ mũtheru, tuge nĩ mwagĩrĩru, tũkĩanĩrĩre nĩ tondũ we nĩwe ndũmba itũ ya ihiga, yo nyene ũhonokio witũ. Mwathani arogocwo. Ndũmba ĩno ya ihiga-rĩ, nĩ ĩbatarĩtio nĩ ngoro ĩyo yaku, nĩ ĩbatarĩtio nĩ meciria maya maku, ĩmahonokie. Ndũmba ĩno ya ihiga-rĩ, we nĩ ĩgĩgũthurĩte, na ĩgakwamũra, na ĩgakũhonokia. No we ũhonoketio-rĩ, ndũmba ĩno nĩ ĩrabatara ũkirĩrĩrie na ũgĩe na wetereri Na ũgĩe na kwĩnyihia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũkani tũkũngũiye Jehova tũkenete, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ tũkwambarara mũno, nĩ tũgũtherema mũno, no tũtikariganĩrwo nĩ gũkũngũiya Jehova tũkenete. Tũtikariganĩrwo tume wega-inĩ wa Ngai. Aingĩ arĩa twambanĩrĩirie nao thĩinĩ wa online nĩ mambararirio nĩ Ngai, makĩriganĩrwo nĩ kĩhumo kĩa irathimo ciao. Angĩ nĩ manogire, angĩ nĩ mathengire, na angĩ nĩ mathengirio. We ũtigarĩte, we wĩho, gĩa na mwĩhoko wa gũthiĩ na mbere na gweterera Ngai, na gũtũũrio nĩ Ngai, na kwĩrĩgĩrĩra Ngai. Ĩno nĩ ndũmba ya ũhonokio, na nĩyo Jesu Kristo. Nĩyo ndũmba ya ihiga, na nĩyo nyene ũhonokio witũ. Jesu Kristo nĩwe mwene ũhonokio witũ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndũmba ĩno itũ ya ihiga, ĩno ũhonokio witũ, ndũkae kũnogio nĩyo. Ndũkae kũirio ngoro nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndũkae kũhutatĩra mũgambo wa Ngai. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gũikara eiguĩte ngoro-inĩ yaku, ona ũgĩthiĩ na njĩra, ũgathiĩ ũkĩaragĩria ngoro yaku. Ngoro yakwa wĩiguithanie na ndũmba ĩno ya ihiga, na nĩyo Jesu Kristo. Ngoro yakwa wĩiguithanie na ndũmba ĩno ya ihiga, nĩyo ũhonokio wakwa. Ngoro yakwa wĩiguithanie na ndũmba ĩno ya ihiga, ona rĩrĩa njũrĩtwo nĩ hinya, ũyũ nĩwe Ngai ihonokero rĩakwa. Mwathani witũ arogocwo mũno. Ũkani tũkũngũiye Jehova tũkenete. Nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na njĩra, nĩ ihinda rĩa ũkiumagara na njĩra, ũgathiĩ ũgĩkũngũyagia nĩ gũkena, ũgathiĩ ũkĩnenehagia Ngai ũyũ, nĩ tondũ nĩ Ngai mwagĩrĩru na Ngai mũthingu. Meciria reke makorwo magĩciria gũkũngũiya Jehova. Meciria reke makorwo magĩciria kũgoca Jehova. Ngoro reke itige gũthugunda maũndũ ma waganu. Ngoro citũ Mwathani citherie, cithugunde o wega mũtheri, cithugunde o gũkũgoca mũno, cithugunde o gũkuua ũhonokio ũyũ, nĩ tondũ nĩguo wagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩa kũgĩrwo rĩgĩkinya, ngoro yaku nĩ ĩkorwo ĩiguĩte, ngoro yaku nĩ ĩkorwo ĩ theru, ngoro yaku nĩ ĩkorwo ĩtwaranĩte na Ngai, tondũ tũtiramenya ihinda kana ithaa rĩrĩa mwene kanitha angĩgĩra kanitha, rĩrĩa mwene ithuĩ angĩtũgĩra atwĩre ũkai mũkahurũke ciana ciakwa. Ĩĩ, Ngai nĩ atũteithie gũikara twĩharĩrĩirie ũthamaki-inĩ wake, kiugo-inĩ gĩake, tondũ gũtirĩ ũĩ mũthenya kana mahinda. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ, na ngoiga Ngai agũteithie mũno, na Ngai akũrathime mũno, na Ngai akuonekanĩre mũno. We ũthurĩtwo na ũgetĩkĩrio nĩ igũrũ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa mũthĩ. We wonekanĩirwo gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ mahoya ma rũcinĩ, rekei tuge ameni, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtwĩhokeire. Rekei tuge ameni, nĩ tondũ nĩ Ngai ũtũthurĩte. Tuge ameni nene, tondũ nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo gũkorwo tũrĩ ũthamaki-inĩ ũrĩa wagĩrĩire. Na ti kawaida ona kũingĩra State House cia thamaki a mũhuro wa riũa, no ĩno ya mũthamaki wa thamaki nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũingĩra. Ĩno nene kũrĩ athamaki a thĩ nĩ wĩtĩkĩrĩtio gũkorwo wĩ thĩinĩ wayo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, Ngai witũ arotũhotanĩra, na nĩ ihinda rĩa gũkũngũiya Jehova tũkenete. Nĩ ihinda rĩa kũgoca Ngai wa igũrũ tũkenete. Ũkani tũkũngũiye Jehova tũkenete, tũkĩanĩrĩre ndũmba itũ ya ihiga, yo nyene ũhonokio witũ. Ũhonokio ũcio wĩnaguo ũhonoketio nĩ ndũmba ĩno ya ihiga, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhonokio ũcio wĩ thĩinĩ waguo, ririkana nĩ thogora ũrĩhĩirwo, nĩ thakame ĩitĩkĩte, nĩ kũnyararwo kũingĩhĩte, nĩ kũnyararwo kuonekire, nĩ kũgurara kuonekanire mũthenya barigici kwa mbarĩ ya Jusufu. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Menya nĩ gũkinyĩrĩrwo ũkinyĩrĩirwo nĩ ũhonokio wa Jesu Kristo. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũkũngũiya Jehova, tũmũinĩre tũkenete, twanĩrĩre mũno, Tũgoce mũno, tũrũhie mũno, na tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru, tuge Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, tuge Ngai ũyũ nĩ mũthingu, tuge Ngai ũyũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Nĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ Ngai hinya witũ, nĩ Ngai mwĩhoko witũ, nĩ Ngai gĩkeno gitũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kerĩ, nĩ tũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩ na ngatho. Nĩ ihinda rĩa gũkinya ũthiũ-inĩ wa Jehova twĩ na ngatho, tũmwanĩrĩre na gĩkeno tũkĩinaga nyĩmbo cia thaburi. Mwathani arogocwo. Ĩĩ, rwĩmbo rũrũ nĩruo tũraina, ruo tugi na ũnene waku. Nĩ tũkinyĩte ũthiũ-inĩ waku Jehova twĩ na ngatho nyingĩ, tũkwanĩrĩire na gĩkeno kĩingĩ mũno na nyĩmbo cia thaburi, tũkoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, na tũkoiga nĩ hĩndĩ ũgwatĩte gũthamaka, nĩ hĩndĩ ũgwatĩte gwĩkĩra andũ aku hinya, nĩ hĩndĩ ũrorete gwĩkĩra kanitha waku hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩ hĩndĩ ũrorete kũgĩra kanitha waku. Tũteithie tũkĩanĩrĩra, Jehova, ũtũkorerere tũkĩanĩrĩra, ũtũteithie kwanĩrĩra na ũtũkorerere tũkĩhunjia kiugo gĩaku. Gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa magakorwo marĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Jesu mũthamaki wa thamaki, theria mĩĩrĩ ĩno itũ na ngoro ici citũ, theria meciria maitũ mũnene wa nene. Ngai tũteithie, Ngai tũrũĩrĩre, Ngai tũhotanĩre, nĩ tũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho. Nĩ ihinda rĩa gũkinya ũthiũ-inĩ wa Ngai twĩna ngatho, tũkĩmwĩraga Ngai nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gũkumio, nĩ wagĩrĩire kũgocwo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ aroneneha. Tũtigetigĩrei kũmwanĩrĩra na gĩkeno tũkĩinaga nyĩmbo cia thaburi. Tũtigetigĩre Ngai wa igũrũ, tũtigetigĩre mũthamaki wa thamaki, tũtigetigĩre mwene hinya, tũtigetigĩre ndũrĩrĩ, tũtigetigĩre arĩa tũciaranĩirwo nao, kũmera mawĩko ma Jesu witũ, kũmahe ũhotani wa Ngai witũ, na kũmahe kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Tũtigetigĩre gũthiĩ makambĩ-inĩ, tũtigetigĩre gũthiĩ matũũra-inĩ, tũtigetigĩre nĩgetha twĩre andũ moime methare merire, nĩ tondũ ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Hinya wa Ngai witũ ũrorete kuonekana, thĩ ĩno nĩ ĩgũkũnjwo ta irũa. Ũthamaki wa Ngai ũkirie gũka. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa wĩharĩrĩrie, ũikare wetereire ũyũ mũthamaki wa thamaki. Tũkinyie ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho, tũmwanĩrĩre na gĩkeno tũkĩinaga na nyĩmbo na thaburi. Ngai tũhotithie gũkwanĩrĩra mũno, tũhotithie gũkũinĩra nyĩmbo cia gũkũgoca, nyĩmbo igũgũtĩithia Mwathani, nyĩmbo igũkwambararithia gũkũ mũhuro wa riũa. Reke tũtikaine nyĩmbo cia mwĩgano witũ, reke tũtikaine nyĩmbo cia maruga matagĩrĩire. Jehova, tũkũgoce tu na nyĩmbo na thaburi, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa ũnene waku, na tũgũka ũthiũ-inĩ waku Ngai, nĩ tondũ nĩ tũĩ nginya he gĩthima tũngĩnyuĩra tũnyotoke, tũhonoke tume cioho-inĩ ciothe cia ũrĩa mũũru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei twĩtĩkĩre o gũkinya ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho. Nĩ maũndũ maigana atĩa ũrahonokirio kiumia kĩu kĩrathirire? Nĩ maũndũ maigana atĩa marathugundĩtwo igũrũ rĩakwa, marathugundĩtwo igũrũ rĩaku wikendi ĩyo ĩrahĩtũkire? Ũĩ nakĩ nĩkĩo ũrahonokirio? Nĩgetha umbũre na kanua gaku, nĩgetha ũkinye ũthiũ-inĩ wake wĩna ngatho. Mwathani arogocwo. No mwanĩrĩra na gĩkeno ũkĩinaga nyĩmbo cia thaburi, ũkĩmũthathayagia, ũkĩmwĩraga Ngai nĩ wagĩrĩire, Ngai wĩ mũthingu na wĩ mũtheru. Rwĩmbo ruotoria, rwĩmbo rwa rũgoco rũkorwo rwĩ kanua-inĩ gaku kuma rũcinĩ, mathaa ma thaa 7, mathaa ma hwaĩ-inĩ, ũgĩkoma no ũragoca, ũgĩũkĩra no ũragoca Ngai ũyũ, no ũrambararia hinya wake, no ũrambararia ũnene wake, tondũ nĩ Ngai mũtheru na nĩ Ngai mũtugi. Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ mũtheru, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na rĩu twĩrĩtwo tũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho, tũmwanĩrĩre na gĩkeno tũkĩinaga nyĩmbo na thaburi. Ti-itherũ Ngai nĩ wĩkĩte wega, ti-itherũ Ngai nĩ wĩkĩte wega, ti-itherũ Ngai nĩ wĩkĩte wega. Nĩ ũtũhotanĩire Mwathani, nĩ ũtũhonetie Ngai, nĩ ũtũrũĩrĩire Baba, nĩ ũtũhithũrĩirie hitho ciothe iria ihithĩtwo nĩ Caitani. Hinya waku nĩ wonekanĩte. Gĩkĩ nĩ gĩkeno kuma. Thengiũ nĩ gũtũhe ndagĩka ĩngĩ, nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ. Kiumia na mweri na mĩaka ũgatũhe nĩ tondũ wa gũtwenda, mathaa na ndagĩka na sekendi ũgatuongerera nĩ tondũ wa gũtwenda. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Amũkĩra ngatho citũ kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ a ithe witũ, mwĩhokei Ngai, mwĩtigĩrei Ngai, tũrai mũrongoretie Ngai ũyũ, nĩ tondũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia kana agarũrũke. Waganu ũcio kũbangĩte gwĩka, tiga purani ĩyo uma nayo ya gwĩka ũru, tiga tiga gwĩka ũguo kũbangĩte gwĩka, tiga kũgera ngero ĩyo kũbangĩte kũgera, tiga kwĩyũraga. Cokia mũkwa ũcio kuoete, cokia ndawa icio cite thĩ na ũcitĩrĩrie maĩ. We ndũgũkua nĩ gĩkuũ gĩa kwĩyũraga, ndũgũkua nĩ gĩkuũ gĩa kũnyua ndawa, ndũgũkua nĩ gĩkuũ gĩa gwĩcuria. Ona wangĩgeria kwĩgũthithia ngari ndĩkũgũtha na ndwĩkua. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtigarĩte nĩgetha ũgoce Ngai. Ndũtigĩtio muoyo nĩgetha wĩyũrage, ndũtigĩtio muoyo nĩgetha wĩrute ngero, ũtigĩtio muoyo nĩgetha ũgocithie Ngai wa Isiraeli, nĩgetha ũgocithie Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ twaregana na premature death. Noguo nĩguo ndaigua ndakomandwo nĩ Roho Mũtheru. Ndaregana na ikuũ ciothe cia kwĩyũraga iria ciathĩrĩirio thĩinĩ wa meciria-inĩ manyu nĩ Caitani. Ndatheria meciria manyu na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Roho ũyũ wa depression mũikĩirio kuma kusimu, ũkonio gũtirĩ ũndũ ũngĩ no ũkuire. Nani ndatangatha rũcinĩ rũrũ nĩ harĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ ũgũtũra muoyo ũgocithagie mawĩko ma Ngai, na thĩinĩ wa kanua-inĩ gaku ndagathĩrĩria rwĩmbo rwerũ, ndagathĩrĩria ũine rwĩmbo rwa gũtoranĩrio nĩ Ngai, rwĩmbo ruotoria ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hena gĩthimo kũnyua nyotoke. Wĩtigĩre Ngai ũyũ, wĩyoere Ngai ũyũ, wĩthurĩre Ngai ũyũ, nĩ tondũ nĩwe wa kũhonokia. Ndwĩkua mũirĩtu ũyũ, ndwĩkua mũthuri ũyũ, mwanake ũyũ, mũtumia ũyũ na mwana mũnyinyi, ndwĩkua. Gĩkuũ kĩu ũrenda kwĩyũraga hau, ũrenda kwĩikia, ndũrĩunĩkanga na ndwĩthira, ndũgũkua. Gĩkuũ kĩu nĩ ndagĩthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho ũcio ũikĩirio nĩgetha ũragane, ndũkũragana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mbeca icio ũrĩhĩtwo ciothiĩ ũgaite thakame, ndũgũita thakame. Nĩ ndagũkania, ndatururia njĩra ciaku ciothe, ndatururia magũrũ maku, ndatururia meciria maku. Ũgũikara ũgegete ũguo ũnyitĩte mbeca na mĩcinga ĩrĩa onetwo ya kũragana, ndũkũragana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ndũrĩ beco ya ndaimono, we wĩ beco ya Ngai Ithe, wĩ beco ya Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũcinga ũcio nyitĩte nĩ ndaũgarũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndaũtua kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Guoko kũu ũnyitĩte mũcinga nakuo, guoko kũu ũnyitĩte banga nakuo, ndagwathĩrĩria kũnyita Bibilia na kiugo kĩa Ngai na kwanĩrĩra na uge kwĩ Jesu ũhonokanagia, kwĩ mũrũ wa Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania na nĩ akũgarũrĩte. Ndagũtigithũkania na ikundi icio mũraganaga nacio, ikundi icio mũhoyaga mĩhianano nacio, nĩ ndagũtigithũkania nacio. We wĩ mwamũre na wĩ mũthure wa Jehova, we wĩ mũitĩrĩrio maguta wa Ngai. We ndũthurĩtwo ũragane, ndwaciarirwo nĩ nyũkwa na maitũguo, nĩ nyũkwa na thoguo nĩgetha ũragane. Waciarirwo nĩgetha ũgocithie Ngai. Wĩ muoyo nĩgetha ũgocithie Ngai, wĩ muoyo nĩgetha wambararithie ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We woete andũ ikundi nĩgetha ũmatware kwa ngoma, ũkamonie kũrĩa mahinya marutagwo nĩgetha biacara ciao ithereme. Ndakanja thabarĩ cianyu rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We woete atumia ikundi ũkamatware kũrĩa mahinya magĩragwo ma gũkĩgia athuri. Ndaharagania mĩbango yanyu yothe, ona mĩonere yanyu yothe ya maũndũ nĩ ndamĩthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na gĩkundi kĩu ũratongoria nokĩo ndagarũrania, ũgĩtongoria ũkĩmera Jesu nĩ ahonokanagia, ũmatongoria ũkĩmera rekei tũtige gũthiĩ kũu tũrathiaga, rekei tũgarũrũkĩre Ngai ũyũ, rekei tũinamĩrĩre Ngai ũyũ, rekei tũgoce Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ arĩgocagwo, ũtarĩ hĩndĩ arĩambararagio, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Gakundi kau ũrarĩ nako ga kũingĩria nake ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme, nĩ ndakagarũra na nĩ ndathatia mĩbango yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa gũtorania Ũheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndathatia mĩbango ĩyo ũrarĩ nayo, neyo wĩ nayo, na programu ĩyo wĩ nayo ya this week nĩ ndamĩthatia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na Ngai Roho Mũtheru. Makawa yothe mũtũnganaga mũgĩciria ũrĩa mũkũrikurutia anake makanitha-inĩ, ũhoi-inĩ wa mĩhianano, airĩtu taguo, athuri taguo na atumia taguo, na ũrĩa mũkũrikuruti ciana nyinyi na sacrifice nyingĩ, ta ũrĩa igũrũ rĩathana. Ndathatia ikundi icio ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Indo icio ũrabangaga gũtunyana cirĩ cia baba wanyu, cirĩ cia mami wanyu, cirĩ cia your brother wakuire, ũrenda gũtunya mũtumia wake na ciana ciake, ũrenda kũmatunya mathiĩ kũ? Mĩbango ĩyo wĩnayo ndĩgũ succeed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maũndũ mothe ũbangĩte evil, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũ succeed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagwathĩrĩria rwĩmbo rwerũ rwa kuga ũkani tũine tũkũngũiye Jehova, ũkani tũgoce Jehova tũkenete. Nĩ ngarũrĩirwo mũtũrĩre, nĩ ngarũrĩirwo meciria, ngathengerio meciria ma ũndaimono, ngathengerio meciria ma ũcaitani, ngekĩrwo meciria ma Roho Mũtheru. Ũguo ira nĩ niĩ ndĩramwĩtaga, ũkani tũthiĩ ũgo-inĩ, ũkani tũthiĩ ũragũri-inĩ, ũkani tũthiĩ ũhoi-inĩ wa mĩhianano, ũkai tũtũngane tũthondeke ikundi cia ũragani. No ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ ndĩramwĩta, ũkani tũkũngũiye Jehova tũkenete, nĩ tondũ ciĩranĩro ciake nĩ cia ĩĩ na amina. Tũkĩanĩrĩre ndũmba ĩno itũ ya ihiga yo nyene ũhonokio witũ. Mĩbango ĩyo ũrabangĩte ya ũndaimono, gũtirĩ mũbango no ũmwe ũgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Indo icio ũrabangĩte gũtunyana, nogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano, ũkĩgia arĩa mũciaranĩirwo nao, ũmanyite mĩgwate, matiĩnyitĩka mĩgwate, ndagũtigithũkania nao na ndagarũra ũtũũro waku. Ndoiga uge nĩ ngũcokia indo ici, na nĩ ndetĩkĩra Mwathani, nĩ ndamenya indo ici ciothe nĩ cia gũthira. Hinya wa gũtorania ũrogĩa igũrũ rĩaku, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Hinya wa gũkuohora ũrogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango yothe ũkũbangĩte mĩũru, tondũ tũmenyeretio kwaria ũhoro wa mĩbango mĩega, mĩbango yothe ũkũbangĩte mĩũru gũtirĩ ũgũkinyanĩra na gũtirĩ ũkũgacĩra. Nĩ kũgarũra ndagarũra meciria maku, ndamathara ũgwati-inĩ, ndamathara gĩkuũ-inĩ, ndamathara cioho-inĩ cia ndaimono. Ndoiga wĩ ũkoretwo wĩ gang leader ya maũndũ ma waganu, ya maũndũ ma ũragani, ndagũtua mũtongoria wa fellowship ĩyo, na ndamĩta fellowship ndathime rũcinĩ ruo mũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamĩta fellowship ya Paũlũ akĩgarũrwo, ya Saũlũ akĩgarũrwo agĩtwo Paũlũ, ĩyo ya ũragani. Ndagwathĩrĩria kipawa gĩa kũhunjia Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We nawe mũtumia ũratongoretie atumia arĩa nyinyi, handũ ho matare na ũrĩa ibuku rĩa Ngai riugaga, nĩgetha matware ũgo-inĩ makĩgie athuri ao, ndagarũra ngwatanĩro ĩyo ya waganu, ndagarũra ngwatanĩro ĩyo ya ũgo na ũragũri, ndamĩtua ngwatanĩro ya mathaithana na ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ. Ũmonie gũthaitha Ngai, ũmonie kũhoya Ngai, ũmonie gũtungata Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na inyuĩ andũ a biacara mũranyitanĩte, nĩgetha muonie andũ aya a biacara ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩgetha biacara ciao ithereme, ndamũtua atirĩrĩri a wĩra wa Ngai. Ndagarũra moko manyu, ndagarũra meciria manyu, ndoiga moko manyu matigũthiĩ kũhanda indo cianyu mĩthingi-inĩ ya ũhoi wa mĩhianano, mũgũcihanda igongona-inĩ cia Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ndagarũrania mĩonere yanyu ya maũndũ, ndamwathĩrĩria muonere wa kĩroho, mũiguĩre wa kĩroho na mũtaũkĩre wa kĩroho. Ndathatia mĩbango yothe ya Caitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũrameraga ũkai tũthiĩ ũgo-inĩ, ũkani tũthiĩ ũmaraya-inĩ, ũkai tũthiĩ ũici-inĩ, ũkai tũthiĩ ũragani-inĩ, kanua kau nĩ ndakagarũra, ndagathĩrĩria. Tũkwambĩrĩria gwĩtana ũkani tũkũngũiye Jehova tũkenete, ũkani tũgoce Ngai ũyũ, nĩ tondũ ndacenjagia kana akagarũrũka, nĩ tondũ ndagarũrũkaga, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Ũkani tũkĩanĩrĩre ndũmbe ĩno itũ ya ihiga yo nyene ũhonokio witũ, ĩno ya kũhonokia rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndathĩrĩria ũhonokio thĩinĩ waku, ũhonokio ũtegũthira, na ũrute ũira uge nĩ Ngai ũrakũhonokirie, nĩ hinya wa Ngai ũrakuonekanĩire. Ũrarĩ mũndũ mũũru, ũrarĩ mũndũ mwaganu, ũrarĩ mũgeri ngero, ũrarĩ mũhoi wa mĩhianano, ũrarĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, na nĩwe ũrarikurutaga twana tũnini twa kuma standard 2, we nĩwe ũramarikurutaga, no rĩu nĩ wagarũrũka, woga ũkamaingĩria, ũkũmaingĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We nĩwe ũrabangĩte njama ya gũtunyana indo kwanyu, nĩ wagarũrwo ũmũthĩ, tondũ ndwĩhota na ndwĩ succeed. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai arokwĩhokera ũtungata mwerũ, Ngai arokwĩhokera hinya ũngĩ, mahinya macio ũrathamaka namo, ũrogi ũcio ũrathamaka naguo nĩ wa thata. Jehu akĩra Jezebel, gũtirĩ thayũ, ndũgecirie gwĩ thayũ ũkũgĩa naguo, ũmaraya waku wothe na ũrogi waku wothe nĩ ndaũthatĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai Ithe wonekane igũrũ rĩaku, we mũthuri ũyũ, we mũtumia ũyũ, we mwanake ũyũ, we mũirĩtu ũyũ, we mwana mũnyinyi, ũhonokio wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Tũkĩanĩrĩre ũhoro wa ndũmbe ĩno itũ ya ihiga yo nyene ũhonokio witũ. Amũkĩra ũhonokio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Cenjia mĩĩkĩre yaku ya maũndũ, cenjia mĩonere yaku ya maũndũ, cenjia mĩcirĩrie yaku ya maũndũ, wĩcirie ũhoro wa ũhonokio ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũthira na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũgũcenjia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na gĩkeno cirogĩa igũrũ rĩaku, ũhonokio wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Mĩbango yothe ũkũbangĩte ya gwĩka ũru na kũgera ngero ĩrothata rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩthate na ĩthire, na ĩthate na ĩthire, na ũhonokio nĩ thakame ĩrĩa ĩhonokanagia, thakame ĩrĩa ĩthambanagia, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, ĩtarĩ kaũgũ ĩtigĩtie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũririkana, nĩ tũkinye ũthiũ-inĩ wake twĩna ngatho, tũmwanĩrĩre na gĩkeno, tũkĩinaga nyĩmbo na thaburi. Yes, ũgarũrĩirwo mũtũrĩre, ũgarũrĩirwo mũikarĩre, ũcenjetio. Mwathani arogocwo mũno. Hinya wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa Ngai gũkũhonokia, nĩ thengio, nĩ ndagoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa gũthatia gĩkuũ kĩa mũthuri ũyũ aterirĩte mehia make, nĩ tondũ wa gũthatia gĩkuũ kĩa mũtumia ũyũ aterirĩte mawĩhia na mawaganu make. Nĩ thengio igũrũ rĩerũ nĩ tondũ wa gũthatia gĩkuũ kĩa mwanake ũyũ, gĩkuũ kĩa mũirĩtu ũyũ, gĩkuũ kĩa mwana ũyũ mũnyinyi, materirĩte na moimbũre moige Jesu nĩ Mwathani. Tũkĩanĩrĩre ũhoro wa ndũmbe ĩno itũ ya ihiga yo nyene ũhonokio witũ. Ngai arogũteithia, Ngai arokũrũĩrĩra, Ngai arokũririkana, Ngai arokũhitha. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai ũyũ gũtũthatĩria maũndũ ma waganu marĩa tũkũbangĩire kiumia gĩkĩ. Ona magongona mothe mararutwo rungu rwa iria, nyũmba-inĩ ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, gũtiramakania ciĩtaga marĩtwa marĩkũ, ona marĩtwa mangĩ ũkĩmagweta ũigua tarĩ kĩndũ kĩega, no nĩ marĩtwa ma ũhoi wa mĩhianano, ti kĩndũ kĩega. Magongona mothe mekũrutagĩrwo nyũmba icio mathĩrĩirio mũthenya wa ũmũthĩ, ũke ũgaĩrwo ũgo waku na ũragũri waku, ũrutithie wĩra kũrĩ athuri, ũrutithie wĩra kũrĩ atumia, ũrutithie wĩra kũrĩ anake na airĩtu. Nĩ ndaũthatĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na magongona macio nĩ ndamathatia ndĩhithĩte guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya, na ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, hotanĩirwo nĩ igũrũ rĩerũ na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai ũyũ mũtũra muoyo. Twathatia magongona manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ gũkũngũiya tũgũkũngũiya. Tũgũkũngũiya Jehova, tũtikũinamĩrĩra ngai cianyu, tũtikũhoya mĩhianano ithuĩ, na tũtikũrũmĩrĩra njĩra cianyu. Tũkũrũmĩrĩra njĩra ya igũrũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ngai witũ aromũririkana. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga gatatũ. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire, arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo, mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra, magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa Amahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, rũthingo rwatũmire gĩkuũ kĩingatwo, mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge, gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ na ũrĩ igũrũ rĩaku o harĩa ũrĩ. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku o harĩa ũrĩ. Twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ thĩinĩ wa Thaburi 95. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene. Ĩĩ, ũcio tũrambararia na ũcio tũragoca nĩ Ngai mũnene, nĩ Mũrungu mũnene. Mwathani arogocwo mũno, na nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Ngai icio ũkwĩhokaga, ngai icio ũgũthiaga kũrĩ cio, ngai icio ũgũthiaga gũcaria, tiga gũthiĩ gũcitharia, tiga gũthiĩ gũcicaria. Caria Ngai ũyũ mwĩhokeku tondũ akĩrĩte ngai ciothe. Ngai icio ũkwĩhokaga no kona nĩcio ingĩgũteithia, no kona tarĩ cio ingĩkũhonokia, itihonokanagia, nĩ kũninana ininanaga, nĩ gũtharũrũkania itharũrũkanagia, nĩ kũnũha ciũnũhaga. Mwathani arogocwo. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene. Ũyũ tũraria ũhoro wake, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũyũ nĩ Mũrungu mũnene, ũyũ nĩ mwĩhokeku, ũyũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga, ũyũ ndokĩrĩirie gĩtĩ gĩake gĩa tha, no mũthamaki wa thamaki, no arathamaka arĩ o ũtugi-inĩ wake, arĩ o ũthingu-inĩ wake, arĩ o ũtheru-inĩ wake. Mũrungu ũyũ mwene hinya, Mũrungu ũyũ mwene ũhoti, arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, arĩ o ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩ wake. Ũyũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene na nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Ti itherũ akĩrĩte ngai iria ciĩhokagwo nĩ athamaki, akĩrĩte ngai iria ciĩhokagwo nĩ andũ arĩa marĩ igweta, akĩrĩte ngai iria ciĩhokagwo cia gũkũ thĩ, tondũ nĩ ngai cia gũthira. Wĩhoke Ngai mũtũra muoyo, tondũ ngai icio itihihagia, ngai icio itiaragia. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene, nĩ gũkorwo Ngai ũyũ nĩ mũnene, nĩ gũkorwo Ngai ũyũ nĩ mũtheru, nĩ gũkorwo Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, nĩ gũkorwo Ngai ũyũ nĩ arĩ hinya, Ngai ũyũ nĩ arĩ ũhoti. Jehova nĩ Mũrungu mũnene. Wĩhoke Ngai ũyũ. Tigana na thabarĩ icio uma nacio cia gũthiĩ kũrongoria mĩhianano, tigana na thabarĩ icio uma nacio cia gũthiĩ kũhoya ngai cia Baali, tigana na thabarĩ icio uma nacio cia gũthiĩ kũragana nĩgetha ũtunyane indo atĩ wone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Kwa Ngai mĩgate nĩ mĩingĩ, kwa Ngai irio nĩ nyingĩ. Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ Mũrungu mũnene na nĩ Ngai mũthamaki wa thamaki, mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe, mũthamaki mũnene na akĩrĩte ngai ciothe, mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Tigana na ngai icio gũthiaga gũcaria. Hũndũka, cokia mbagi harĩa ũkũrutĩte. Bĩa ĩyo ũkũhoete atĩ he handũ ũrakinya rĩ, na ndũrenda kuga nĩ ha ũroigire nĩ ũkũmera wacoka rĩ. Thabarĩ ĩyo ũkũbangĩte bangũra ya gũthiĩ kũgĩra ũgo Tanzania, ya gũthiĩ kũgĩra ũndũ ũgo Uganda, ya gũthiĩ kũgĩra ũgo South Africa, ya gũthiĩ Nigeria. Tiga tiga tiga, bangũra thabarĩ icio tondũ ĩ succeed, tondũ nĩ waigua mũgambo ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo ũkũbangĩte gũthiĩ rĩ, South Africa rĩ, mabũrũri ma Zambia rĩ, Afrika ya mũhuro na ya rũgongo na ya kĩanda rĩ, bangũra thabarĩ icio. Mwathani arogocwo. Akorwo ũgũthiaga nĩgetha ũgĩre ũgo, akorwo ũgũthiaga nĩgetha ũtahĩrio gakai kanini ka mabũrũri macio, ũke kagerie coexist bũrũri-inĩ wa Kenya, gũtiĩhotekeka. Ũkiumagara, thakame ya Jesu Kristo ĩ njĩra-inĩ ciothe iria andũ maragerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkiumagara, ũkĩhũndũka, ũgĩkinya airport, ũkagwa na mĩano yaku, ũkaharagana na ũgo waku, ũkaharagana na ngai ciaku. Na Ngai ũyũ tondũ nĩ mũtheru, twatheria njĩra citũ ciothe na thakame ya Jesu Kristo. Njĩra ciothe andũ moimagaraga nacio magĩthiĩ kũgĩra ũgo na ũragũri, kana nĩ matatũ mahũthagĩra, kana nĩ baithikiri mahũthagĩra, kana nĩ ndege mahũthagĩra, njĩra ciothe ihũthagĩrwo twacitheria na twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkũnyarira andũ a Ngai rĩngĩ, ndũkũnyarira kanitha wa Ngai rĩngĩ, ndũkũnyarira mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũka ũrĩa ũtaikaraga ihinda inene, ndũkũmũnyarira hĩndĩ ĩngĩ. Wĩ muohore onawe, ona andũ a Ngai nĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe, ũcio tũraria ũhoro wake rĩ, na nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Mwathani arogocwo. Ĩĩ nĩ mũthamaki wa thamaki, nĩ Ngai mwene ũhoti, nĩ Ngai mwene hinya, na akĩrĩte ngai cia mĩhianano icio ũrehoka. Ngai ũyũ akĩrĩte ngai ciothe, Ngai ũyũ akĩrĩte ngai ciothe. Bangũra thabarĩ ĩyo ũkũbangĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Woimagara na nĩ waigua mũgambo ũyũ, ũgũkuĩra njĩra na ndũkoiga ndwerirwo. Nĩ ũkwanĩkwo mũthenya barigici, no kwanĩkwo andũ makwĩroreire, kũmenyeke ũhoyaga ngai cia mĩhianano, no kũnyitĩkana na itambaya cia kanitha, no gũkorwo na Bible bag-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo garũrũka uge nĩ ndatua matua, nĩ ndatua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai wa igũrũ, ma kũnenehia Ngai ũyũ, nĩ tondũ nĩ mũthingu na nĩ mũtheru. Kiumia gĩkĩ ũgo wothe ũkũbangĩte gwĩka ndwĩkĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thabarĩ ciothe ũkũbangĩte gũthiĩ, Ngai aritũhie rũgendo rwaku na arũkie ngari ciaku magũrũ, aroharagania mĩthiĩre yaku, nowe agũtigie ũhonoke na umbũre uge Jesu nĩ Mwathani. Na waga kũgarũrũka na waga kũigua, Ngai witũ guoko gwake kũrĩ wĩra-inĩ. Ngai ĩyo wĩhokete ti Ngai, ĩyo nĩ Ngai nguũ, nĩ Ngai ĩtahihagia, nĩ Ngai ĩtacokagia mahoya, no Ngai Mũrungu mwene ũhoti, Ngai Mũrungu mwene hinya nĩ acokagia mahoya. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Ciama icio thiaga, mũthiaga kũheo maĩ, mũthiaga kũheo ihato, mũthiaga kũheo maguta, tigana nacio, cieheranĩra na ciama icio. Mwathani arogocwo. Ciama icio ithiaga icio ikuohete, ũthiaga kũrutwo indo na gũkunũrwo mĩkonyo na gũkunyũrwo mĩgongo na kũrutwo indo njegeke, tigana nacio, nĩ maheni matheri. Na arĩa mekaga ũguo Ngai ekwambĩrĩria kũmanina ũmwe kwa ũmwe, na nĩ mekwanĩkwo mũthenya barigici, na matikara mũtonete Ngai ũrĩa areka. Mwaga kũgarũrũka, ariũ na arĩa ithe witũ, hinya na guoko kwa Ngai witũ kũrĩ igũrũ na kũrĩ wĩra-inĩ wakuo, na hinya wa Ngai witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno, guoko gwake kũrĩ wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. We waigua na ndũragarũrũka, na nĩ waigua mũgambo ũyũ, na nĩ ngũkanĩtie rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ na rĩa kana, rĩrĩ nĩ mũgendi wa gatano, thikĩrĩria ngwĩre, maũndũ maku nĩ megũthata, onawe ũtũũro waku nĩ ũgũthata. Waga kũgarũrũka na gũthata ũkũtũma nginya rũciaro rwaku rwa kana rũcabe ũrũrĩrithagia maithori. Garũrũka, ũtigane na ngai ici cia Mbari, tungata Ngai ũrĩa we, Ngai ũrĩa ũrakũhonokirie gĩkuũ-inĩ, Ngai ũrĩa ũrakũrutire mũrimũ-inĩ mũnene, Ngai ũyũ wĩhokete. Gĩkuũ kĩrathondeketwo gĩ gĩaku, no kĩrambĩrĩria gũkuo nĩ arĩa marathagĩrĩria gĩkuũ igũrũ rĩaku, tondũ nĩ RTS. Mwathani arogocwo. Return to the sender. Ngai witũ arokũhotanĩra, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ gũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene, nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Igua na matũ maku ũigue, nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. No cio nĩwe tũraria ũhoro wake rũcinĩ rũrũ, ũyũ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe, Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũrainamĩrĩra mbũri waga kũgarũrũka, we ũrainamĩrĩra gũthĩnja waga kũgarũrũka, ũgũthĩnjwo ta mbũri ĩyo, ũgũthira ta mbũri ĩyo, na tatha waku nĩ ũkuoneka wanĩkĩtwo mũthenya barigici. O ũguo waraganagia tatha wa mbũri ĩyo, nĩ ũkuonekana waraganĩtio mũthenya barigici. Ngai ũyũ ndarĩ na itherũ, Ngai ũyũ nĩ ekũgera na ngero, Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩ ũiru na arĩa mareĩtania na ngai cia mũhuro wa riũa, no nĩ arĩ na thayũ na arĩa mareĩtania nake, Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tiga kũninithia ciana mũtumia ũyũ, tiga kũninithia ciana mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, tiga kũninithia ciana ciaku. Aria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ciaku, kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ gũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene ũrĩa tũraria ũhoro wake. Jehova ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ Mũrungu ũrĩ tha, nĩ Mũrungu ũhotanaga, nĩ Mũrungu ũtagayanaga ngumo na ũgoci na mũndũ, nĩ Mũrungu ũtagayanaga riri wake na mũndũ. Na ũthikĩrĩrie wega, na waigua ũmenye wĩna thĩna mũingĩ. Rĩrĩa mũtoĩ rĩ, mũtioragio, no rĩu tondũ nĩ mwaigua na nĩ mwamenya rĩ, cira ũkĩrĩ igũrũ rĩaku, na nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũririkana. Ngai witũ nĩ akwarĩria na njĩra ĩrĩa akwarĩria nayo, na Ngai witũ nĩ athatia gĩkuũ gĩaku. Ngai witũ nĩ arenda gũkũhonokia, na umbũra uge Jesu nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Tigana na maũndũ maingĩ, mũtumia ũyũ, tigana na maũndũ maingĩ. Ũtungata waku, gũtambũrũkia gwaku gwa guoko ona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩkuo gũtũmĩte igũrũ rĩkũririkane, nĩkuo gũtũmĩte wage gũkua. Ndũguo ndũkae kũgarũrwo meciria maku nĩ mũndũ. Rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tiga kũgarũrwo meciria maku nĩ mwarĩguo, tiga kũgarũrwo meciria maku nĩ mũrũguo, tiga kũgarũrwo meciria maku nĩ mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa. Maandĩko matwĩrĩte mũrũ wa nyũkwa cono, mwarĩ wa nyũkwa cono, ona kana mũrataguo, ndũkanetĩkĩre agũtware ogo-inĩ wa ngai iria ũtoĩ ũhoro wacio. Nĩguo maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 13, atĩ ona angĩkũnyita guoko agũtware, ũbatiĩ kũmugĩrĩria. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ Ngai egũtigithũkania na arĩa maciaranĩirwo nao nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano. Nĩ kũrĩ na andũ Ngai egũtigithũkania na ciana ciao nĩ tondũ wa ũhoi wa mĩhianano. No mwagarũrũka, Jehova nĩ akenagio nĩ nyũmba ĩtũnganĩte hamwe ĩkĩgoca Ngai wa igũrũ, ĩkĩambararia Ngai wa igũrũ, no ti ĩkĩruta magongona ma gũthĩnja mbũri, ti ĩkĩruta magongona ma gũthĩnja ngũkũ. Ona thĩnjai nginya ngamĩra, matiĩkinyĩra thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ona mwenda gũthĩnja mbarathi, thĩnjai, no Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũtugi, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mwĩhokeku. Thakame ĩrĩa ĩraitire mũtharaba igũrũ, ĩyo nĩ ĩiganĩte, ĩyo iki nĩ ĩiganĩte. Thakame ĩyo ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ĩyo nĩ ĩiganĩte. Na hau nĩho magongona maraninĩirwo ma mahaki ma njino, ma gũthĩnja mbũri igongona-inĩ, ma gũthĩnja ndegwa igongona-inĩ. Ona igua ũkĩrwo nĩ mũhunjia wanyu mũthĩnji o Friday o Friday, tigana nake, mweherere. Icio nĩ ndaimono ta iria ingĩ. Thakame nĩ ĩraitĩkire ya kĩgongona gũkũra kanitha. Mbaru iroira thakame, moko marathecangwo. Mwathani arogocwo. Arekĩrwo thũmbĩ ya mĩigua agĩkũra kĩrĩndĩ ũiti-inĩ wa thakame cia nyamũ. Jehova ithe agĩkena. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arokũririkana, na Ngai witũ Arogũtoranĩria we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai atũhotanĩre kiumia gĩkĩ. Ngai ũtũtigithũkanie na magongona mothe mohoi wa mĩhianano, ũtũtigithũkanie na andũ othe arogi, tũtigithũkanie na arogi, ona ndũkareke tũcemanie nao na tũgeithanie nao, na twatũngana nao twamahunjĩria maga kwĩrira. Ngai wĩgocithie na wĩyonanie. Ngai tũtigithũkanie na magongona mao marĩa marutĩtwo wikendi na marĩa mararutwo rĩu, twetigithũkanie na magongona mago na aragũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetigithũkania na ũhoi wothe wa mĩhianano, twetigithũkania na magongona mothe marutĩtwo igũrũ ritũ, tũharaganĩtie wĩra wothe wa Caitani na tũgetĩkia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ũtatũ mũtheru ũrĩa ũtũũraga wendanĩte, nĩguo tũnyitĩrĩire na nĩguo tũhonoketie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ngai witũ aromũtũria wega-inĩ wake, Ngai witũ aromũtũria kiugo-inĩ gĩake, Ngai aromũrũĩrĩra kiumia-inĩ gĩkĩ, na Ngai witũ arotũhotanĩra kiumia-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ Mũrungu mũnene, nĩ waigua Jehova nĩ Mũrungu mũnene gũkĩra mũndũ ũcio wĩtĩkĩtie. Ndũkanehoke mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũcio wĩtĩkĩtie ta Ngai yaku. Rĩrĩa rĩkua rĩ, ũrĩhoka kĩ? Ndwĩhoke ũrĩa ũkuaga na akariũka agatoria gĩkuũ na kwa ngoma, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndwĩhoke mũrũ wa Ngai, ndũtige kwĩhoka mũndũ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ manehoka anabii a mathara matekũmenya nĩ anabii a mathara, magũkuĩire meciria maku, na rĩrĩa ũkohoka, rĩrĩa ũkoima icoki-inĩ rĩu, nĩguo ũkamenya ũyũ nĩ mũnabii wa mathara ndatũire ndĩyohithanĩtie nake. Na tondũ Ngai nĩ arareka ũigue na ũtaũkwo rĩ, ndũkĩmenya mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuĩ tũtiĩkua, onawe ndwĩkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe mararutwo rungu rwa iria, magongona mothe mararutwo thĩ ĩno nyũmũ, mbũgũ ciothe irathiũrũrũkio, ona mbica ciaku ciakorwo ineanĩtwo kũu, ndũkamake, twacitheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ona nguo ciaku cia igũrũ na cia thĩinĩ ciakorwo ineanĩtwo, ndũkamake, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ image citũ rĩu ciĩ kũndũ guothe. Rĩu ona ti rĩrĩa matwaragĩrwo mbica, macirutaga Facebook-inĩ, macirutaga YouTube-inĩ, magaciruta kũrĩa kũngĩ, no kũrĩa ineanĩtwo ndũkaigue wĩna thĩna. Twaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Image yaku kũrĩa ĩneanĩtwo ndamĩthara guoko-inĩ gwa gĩkuũ. Image yakwa kũrĩa ĩneanĩtwo, ya mũtumia wakwa na ciana ciakwa, ndacithara kũrĩa ineanĩtwo. Image cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge kũrĩa ineanĩtwo, ndaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndacithara gĩkuũ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ mũtoranĩrie nĩ thakame ya gatũrũme, wĩ mũhotanĩre nĩ Mũrungu mũnene na nĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe, ũkĩrĩte ngai icio ciao ciĩtagia mbica. Ngai ndarabatara mbica yaku, Ngai nĩ akũĩ na wĩ rũhĩ-inĩ rwake. Ameni. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ arotũgĩra mũno. Ngai witũ ndarabatara nguo yaku ya thĩinĩ, nĩ maheni matheri. Ngai witũ ndarabatara cati ĩno yakwa atĩ ĩtwarwo atĩ nĩgetha ndathime. Ĩhĩ, anjũĩ ũguo anjũĩ na njũĩ na marĩtwa makwa merĩ John Gĩthirĩ, ona Bishop ndarĩ ũĩ oĩ John Gĩthirĩ. Mwathani arogocwo mũno. Taitũ ici cia thĩ ici twĩtĩaga nacio, ici twĩĩkagĩrĩra nĩ cia gũkũ mũhuro wa riũa. Taitũ ĩrĩa yũĩkaine nĩ ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma na marĩtwa maku merĩ. Amen. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Ndoka kũrĩ we Ngai, Oh, Ngai mwene hinya, Ngai ũrĩ tha nyingĩ, nĩwe weheragia ruo. Oh, Ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro iyũirwo nĩ maruo wĩna mũrengoro ĩno. We mwĩhokeku, Weheragia ruo, Ngai mwĩhokeku, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Mũtũrĩre-inĩ wakwa, Weheragia ruo, njũĩ nĩ ũhotaga, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nĩma, we nĩũhotaga, we wĩ tha nyingĩ Ngai, ndakwĩhokera ngoro yakwa, njehereria ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo indaga ndĩthikĩire ngoro ĩtarĩ na thayũ mũcayo niĩ njayaga maithori niĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno mĩehererie maruo. El Shaddai, Weheragia ruo, oh Ebenezer, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Igua ihoya rĩakwa, Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ndakwĩhokera ngoro ĩno, njehererie ruo. ũnjehererie ruo. Hana wa Panueli akuĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo, Mũrangĩri wa ngoro yakwa, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Nĩma wĩ tha nyingĩ, Weheragia ruo, Jehova, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Ngai wakwa, Weheragia ruo, karutorora ruothe, nĩwe mwene ngoro yakwa, ndakwĩhokera ngoro ĩno, njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Abba Baba, Weheragia ruo, Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ndakwĩhokera ngoro ĩno, Njehereria ruo. ũnjehererie ruo. Amen, amen. Nĩ rwĩmbo rwega rwa Reverend Rachel Wangari tĩ ũnjehererie ruo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arokwehereria ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Thaburi 95 kamũraini ga kana, thĩ thĩinĩ kũrĩa kũriku kũrĩ o rũhĩ-inĩ rwake, gwata mĩthia ya irĩma onayo no yake. Ũ Mwathani arogocwo. Ũyũ Mũrungu mũnene, na ngwĩciria nĩ wataũkwo. Ũyũ Mũrungu mwene ũhoti, thĩ thĩinĩ kũrĩa kũriku kũrĩ o rũhĩ-inĩ rwake, na hau ũkururĩre gwata mĩthia ya irĩma onayo no yake. Rĩu nĩkĩ mũndũ akĩrĩ nakĩo? Twĩtĩaga tũhũ. Na twĩtuaga nĩ tũĩ mũno ũhoro wa thĩ ĩno, no tũtiũĩ. Twĩtuaga nĩ tũĩ mũno ũhoro wa ũndũire, na tũtiũĩ. Twĩtuaga nĩ tũĩ mũno ũhoro wa irĩma, na tũtiũĩ. Mwathani arogocwo. Twĩtuaga mũno nĩ tũĩ, nginya na nĩ twamenyire na gũkũ thĩ nĩ kũrĩ maĩ. Rĩu nĩ twenjaga mbohũrũ na gũkũ thĩ, nĩ twamenyire. No tũtiũĩ thĩ wa maĩ macio nĩkĩ gĩkuo. No mwene nĩoĩ. Mwathani arogocwo mũno. Thĩ thĩinĩ kũrĩa kũriku kũrĩ o rũhĩ-inĩ rwake, nĩ kiugo kĩritũ. Gwata mĩthia ya irĩma onayo no yake. Nginya mĩthia-inĩ ya irĩma kũrĩa kũhehu mũno, kana kũrĩa kũhiũ mũno, kana kũrĩa kumaga mĩaki, irĩma iria ciumaga mĩaki, nĩ gwake, nĩ akũĩ. Ithuĩ no gwĩtua twĩtuaga tũhũ. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ amũrathime inyuothe nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai, na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ ngenaga nĩ andũ arĩa makoragwo makĩ like page ĩno, tondũ twĩna andũ igana nĩ tuonaga andũ 40, kana twĩna andũ igana rĩa 50 tũkona andũ 50. Ũcio nĩ kanitha mũiganu wa Ngai. Na arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa kanitha-inĩ ũyũ ti aingĩ metĩtwo mahunjie ngumo ya Jesu Kristo. Angĩ nĩ makoragwo mahana itugĩ itaroima haha, ti cia kũnyitĩrĩra, itirathiĩ, itiroima, itiraruta wĩra, ciĩ hau cigirĩrĩrie arĩa angĩ maingĩre. Angĩ nĩ makoragwo marĩ itugĩ cia kũnyitĩrĩra, ciĩna moko ma kũnyitĩrĩra. Angĩ magakorwo marĩ itugĩ njega cia gũturia maru nĩgetha mathaithane nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. O mũndũ harĩ o kĩrĩa gĩtũmĩte akorwo e woro-inĩ ĩyo. Ngai witũ arokũrathima, na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na Ngai aromũtoranĩria, na mũmenye atĩrĩrĩ, atĩ thĩ thĩinĩ kũrĩa kũriku kũrĩ o rũhĩ-inĩ rwake, gwata mĩthia ya irĩma onayo no yake. Mwathani arogocwo. Ona mĩthia ya irĩma, Bwana asifiwe sana, onayo no yake. Ngai ũyũ tondũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ tondũ nĩ mũtugi, Ngai ũyũ tondũ nĩ mwĩhokeku, Ngai ũyũ ũtacenjagia, Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũiyũirwo nĩ tha, Ngai ũyũ ũiyũirwo nĩ ũtugi, Ngai ũyũ ũiyũirwo nĩ mwĩhoko mũnene. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũretĩkia, na nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Thĩ thĩinĩ kũrĩa kũriku kũrĩ o rũhĩ-inĩ rwake. Thĩ kũrĩa kũriku ĩ rũhĩ-inĩ. Ĩ rũhĩ rũrũ rwaku nĩkĩ kĩngĩiganĩra? Rũhĩ rwaku toya karamu wone kĩrĩa kĩngĩiganĩra. Mwĩtĩo, mwĩyangurio, mwĩyambo, maheni, waganu, nĩ maũndũ moru maraiganĩra. No guoko kwa Jehova thĩ yothe nginya kũrĩa kũriku ĩ guoko-inĩ gwake. Mwathani arogocwo. Guoko gwaku nĩ gũtige kũiganĩra maũndũ ma ũru. Guoko gwaku nĩ kũiyũre kĩrathimo. Na moko macio manyu ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru, ndamathĩrĩria thakame ya Jesu Kristo, ngĩtĩkia ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu, na ngĩtĩkia ũhotani wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu, mũkiumagara na njĩra. Andũ arĩa mũrĩgeithia makorwo matagĩrĩire, Ngai akamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ wega mũmenye thĩ thĩinĩ kũrĩa kũriku kũrĩ o rũhĩ-inĩ rwa Mũrungu, rwa Jehova Mũrungu mũnene. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũthamaki ũkĩrĩte ngai ciothe. Thĩ ĩ guoko-inĩ kwa mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Ĩyo thĩ ĩ guoko-inĩ gwake. Taũkwo nĩ Ngai ũyũ, taũkwo nĩ hinya wake, taũkwo nĩ wĩhokeku wake, taũkwo nĩ ũhotani wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kei tũhoe. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhotani mũingĩ ũrĩa ũtũhotanagĩra naguo. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ũrĩa ũtũtigithũkanagia naguo maũndũ-inĩ ma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. No nĩ ndakũgoca mũno we Ngai wa igũrũ, nĩ ndakwambararia mũno we Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wa ũhonokio ũrĩa ũtũhonoketie rũcinĩ rũrũ. Na ithuĩ nĩ twerutanĩria na nĩ tũkwĩrutanĩria tũkũngũiye Jehova mũnene wa ita, tũkenete twanĩrĩre ũhoro wa ũhonokio ũrĩa atũhonoketie naguo. Twanĩrĩre ũhoro wa ndũmba ĩno itũ ya ihiga. Nĩ tũkwĩhoka nĩ ũgũtwĩtĩkĩria tũkinye ũthiũ-inĩ waku. Ngai twĩna ngatho, tũkwanĩrĩre na gĩkeno tũkĩinaga nyĩmbo ici ona thaburi, tũkiugaga wĩ mũtheru, tũkĩmenyaga atĩ we wĩ Mũrungu mũnene, tũkĩmenyaga atĩ we Jehova wĩ Mũrungu mũnene, na nĩ tũramenya atĩ we wĩ mũthamaki mũnene ũkĩrĩte ngai ciothe. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twamenya thĩ ĩno ĩ moko-inĩ maku, nĩ twamenya twĩ moko-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa hinya waku, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe nĩ ũndũ wa ũhoti waku, na maũndũ marĩa mothe twagwetera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova nĩ maku, reke makũgocithie. Tũrũĩrĩre, ũtũhotanĩre, na ũtũririkane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani wakwa ũnjikarie, tondũ rĩu gũkirie gũtuka, ona andũ a thĩ othe mangĩriga, we Jehova Jireh ikara na niĩ. Matukũ maitũ nĩmathiraga, indo cia gũkũ itirĩ na bata, nayo mĩago ya thĩ ndĩngenagia, we Jehova Jireh ikara na niĩ. Amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na mũgĩe na mũthenya mũrathime na ũiyũrĩtwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Ngai atongorie mĩthiĩre-inĩ yanyu, miumagarĩre-inĩ yanyu, mĩhũndũkĩre-inĩ yanyu. Ngai witũ amũtongorie na amwĩke maũndũ mega. Tũtigũkorwo na our Reverend Rachel nĩ tondũ hena kawĩra kangĩ egũkorwo akĩruta thaa ici, na tondũ no ka ũtungata wa Ngai, ũguo Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. No nĩ tũgũthiĩ na mbere na program yake, na ndũkaigue thĩna kũmĩshare, ndũkaigue thĩna kũmĩlike, na ndũkaigue thĩna ũrĩa Ngai witũ egũgũteithia. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you. Nĩngwenda Roho waku mũtheru aikarage Theophilus TV, mũrata wa Ngai.